Arĩ thikũ ya kenda ũmũthĩ kuma rĩrĩa manathi hamwe na arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers maigire mĩro yao thĩ kũrũmĩrĩra kwaga kũiguithanĩria na thirikari ndeto ĩgiĩ kuongererwo marĩhi ma njoherera, kwambatĩrio ngathĩ hamwe na indo cia kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19. Kiama kĩa manathi kuma kaunti-ini ya Mombasa nĩ marũrũnganire ũmũthĩ merũmĩte kĩni na kuga matiragũagũa kũiga mĩro yao thĩ. Marũrũnganĩte nginyanagia wabici-ini cia gavana wa kaunti Ali Hassan Joho nĩ maugĩte thirikari ndĩramarũmbũiya kuona marenda o kũhingĩrio mabataro mao. Whichever facility you're working from, we instruct that immediately or within the next 12 hours you withdraw your labor and join us in the streets. We will not be back at work until all our demands are met. Maya mokĩte o rĩrĩ mwaria wa thirikari Cyrus Oguna amorĩtie macoke wĩra-inĩ wao amu mĩario ya kũiguithanĩria mabataro mao no ĩrathiĩ na mbere gũkũ, agĩcokeria ngatho arigitani arĩa marĩ rungu rwa kĩama gĩa KMPDU nĩ kũrũgamia mũgomo wao na kũhe kanya mĩario gatagati kao na thirikari. Additionally, discussions on promotion and redesignation of positions are in progress at both levels of government. Oguna nĩ ahinyĩrĩirie kuga thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya gũtigĩrĩra arigitani ya ikĩro ciothe bũrũri-inĩ marĩ na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra, gũkũ akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha makĩria ma birioni 3 kũrĩ arigitani othe gũkũ bũrũri-inĩ. In upgrading both our capacity and capability of the healthcare infrastructure within all the 47 counties. This includes training of healthcare workers on COVID-19 management. Hired on short-term contract following the COVID-19 pandemic have also been paid. Additionally, there has been implementation of work, injuries and benefits allowance for all national level healthcare workers. Oho Oguna nĩ arutĩte watho kũrĩ kaunti ciothe kwamũkĩra indo cia kwĩgita kumana na COVID-19 kuma kũrĩ rũhonge rwa ndawa rwa KEMSA arĩ njĩra ĩmwe ya kũhingia mendekithia ma arigitani aya, gũkũ akĩongerera kuga nĩ magacĩrithĩtie motungata ma ũrigitani kũrĩa mahete wĩra makĩria ma arigitani 5,000 gũkũ bũrũri-inĩ na kuongerera namba ya marĩrĩ kuma 7,000 nginyanagia marĩrĩ 21,000 mathibitari-ini matiganite gũkũ bũrũri-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, gũkũ andũ 400 makĩhũrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na wangĩ 11 magĩkua rungu rwa mathaa 24. Ithabu rĩa rĩothe makuĩte rĩgĩkinyĩria andũ 1,604 na warĩ othe marwarĩte magĩkinyĩria andũ 92,459. Namba ya arĩa marĩ wodi-inĩ ya ICU nĩ arwaru 46, gũkũ arwaru 17 makĩhũthĩra macini ya kũhuhia rĩera.